Tutukiria ndo mokete na kuna kamera tutaginya cia kuma koko na aini and all the guests of honor, may God bless you so much. So without any further ado, ningependa mam uonge ubarikia watu tuinvitie kijana wako huyu ambaye ametutania hapa, then we proceed. Do you have something to say? Yeah, I just have one thing to say. Kabla mam na Des uonge, si wakule ngoma kidogo, si wa dance kidogo. For as many as for the similar opinion say aye. Mam uko tayari, uko tayari? No, mambo iko best, ndio So leo ndo ma superstars, ndio in the house. One more time, what we do here, mam na Des. Aha, amazing. Beautiful. Let's go. Desabu nataka mbele zi kamera kabla utana. Nao nita microphone wala mama kaudo pale wa mirado ya makeigwa. Kaudo tu kamwe kadhaka. Mama to kaudo tu yani ya kuigwa kanini tu kamwe. Bwana asifiwe. Mwenyeita mwele kwa ba. Godatu walilie mama aboti hawa. Mama mwele kaudo bere adwa ona kiarake makoto dunia rona uria kurathie. Mami ngienda gukwira ngikura he kaundu kamwe ahoyagira ona wahoyaga handu hothe ngathie ngagĩa na favor na nĩ Ngai nĩ anyonetie mahoya maku nĩ makinyire. Hiyo makofi sio ya favor, makofi ya favor, makofi ya favor. Mom, nita microphone ya mbele ya kama duka wino. What a man can do, what a man can do. Mom tatureka duka na tutoka kadeno na niguo famous ginya mitaboine. Otuka bago tugethia mwere kaundu ka kidoga gikemwe ona Ngai yake ni murore maitho-ini mwanake waku. Kaundu kamwe ndirenda gukwira mwana wakwa ndimwitaga Kĩbuconi gwakwa niwe mwana wa magegania muno tondu riria riothe ndanorwo ni hinya ni unjikagira hinya ngaigua ndina hinya ngahota guthie na mbere. Ciana iria ciemwe mutagira ciaria ni hinya na mugathika. Bible rugaga gwathikira mwathani na kwinyihia gutuma mundu atonge atio na ature matuko moingi. Ni Proverbs 22 verse 4. Jokera ringi gwathikira mwathani ugai gwathikira mwathani na kwinyihia gutuma mundu atonge atio na ature matuko moingi. Gwathikira mwathani na kwinyihia gutuma mundu atonge ayo mothe mahota gutonga matio mogwe kuria kwa ndesa gwe kura ginya na ici engari after maundu macio mothe mature matuko maingi. Uria gutura matuko maingi makofi, piga makofi ya siku mengi ya fusi. Wale wote ambao wako hapa toko ndo kugota reto ya kumudu na nokio ndu wa Ngai na orathie kuma kamera-ini jia maitho-ini ma Ngai matu-ini. Ngai arokurathima akuhandagira maundu mega ngoro-ini yaku ati waria ukaria thayo ukaria tonga ukarathima na ugotuika wa kurathimwo. Faxon yogo kama we you come, do you know how to milk? Desangu, you know how to milk? Watiriza na keriu weri. Adarasana niwe kama we. Bas ikaro haukogwo gwetaga mami witu warie kaundu arafu invite andu aya orege mitambo-ini ginya uria marakuona arafu negere this guy who has made all of us come and grace this occasion. Mwathani agocwo ndamugeithia na ngeithia cia wendo wa Mwathani mwageithika. Ni ndacokia ngatho mbere muno kuri Ngai ni tondu wa gukinyithia muthenya uyu ni turaririe thiku nyingi no Ngai niwe gukinyanirie. Mwathani agocwo ndienda gucokeria ngatho muheshimiwa kururia na uria ungi wi haha itangikorwo ngimumenya ritwa riake mama kaunti na kuonaga. Mungu awabariki sana kwa vile mumejitolea nyote venye mumejitolea. Mungu awabariki kuri andu tuthiete nao karugendo kanene muno haha iguru ria mwana uyu wakwa na Ngai tondu nionaga nionete karugendo karia tuthiete na inyuothe ni mwirutire ginya muheshimiwa mukoya mahinda manyu mwanacamania ginya kundu itari ni tondu wa mwana uyu. Mungu wa uzima awabariki. Ndienda kumutigona kiugo kimwe tu nigikenagia ngoro yakwa tondu kiugo kia Ngai kiugaga ati uria wona Ngai uria wonaga hitho-ini amurathimire utheri-ini. Ngai wa mwamurathi. Bwana asifiwe. Pigieni mama makofi tena.
Mimi ndio naitwa Desagu wenye mjaniona. Si mnaona nimeona kidogo. Si nimeongeza weight. Pigieni Mungu makofi. Ni njĩtagwo Desagu angĩ mũndũ nĩ ũndũ wa coat. Tumoragia Desagu athige coat atia. Twanageria maũndũ na sabu thira kageria gũthiĩ kageria gũtuĩka mũthigari. Gama shida gũteng'era. No akinya haha magego magĩkora mũndũ agĩrĩirwo kuona 32 makĩgora na 22. Rĩu ngamoria magego mokĩra ha ũthigari-inĩ. Atĩ rithathi nĩ thiraga ũkarũma mũici. Andũ akũrĩa thutha mũrĩega ngeithia wega kũika. Nĩ nyendete kũrecognize andũ arĩa maikaraga thutha. Tondũ ndĩ cukuru arĩa maikaraga thutha twĩciragia nĩ akĩĩgu. No matikorwo marĩ akĩĩgu nĩ anja ithiraga. Tondũ mwarimũ akwĩra atĩ make a sentence using the word jump. Akaji haha the goat jump, the elephant jump. Yo gĩkinyĩrwo nyamũ nĩ ithirire. Kana composition ukerwo atĩ andĩka composition about a visit to your grandmother. Na ikara na cũcũ wanyu. Wewe ukandĩka tu I live there. Nĩndakena mũno nĩ inyuĩ gũka kũnjerera. Ngai nĩ mwega. Mheshimiwa Kororia, Mama County, Mr. Mofam, Dama Samido na ageni othe arĩa mokĩte. Niĩ nĩ njuge hau ũguo 2016 nĩ ndageririe audition atĩ thiĩ ũrĩa ũgeragia heo mweke TV-inĩ yake. No ndarĩ na kamwĩrĩ kanini rĩu makĩenda actor mendaga tall dark and handsome mwangaki ndiaheirwo rũũ. Ngĩthiĩ Facebook tondũ Facebook gũtirĩ audition. Gũtirĩ mũndũ ũthiaga akĩaga ku audition. No rĩu kĩrĩa ndathire rĩ ũngĩthiĩ YouTube na Facebook rĩ andũ methaga mũndũ moĩ. Mũndũ egwetha Samido, egwetha Diamond, egwetha Fatso. Rĩu niĩ ndetagwo Desagu na Desagu nĩ rĩtwa rĩa baba witũ rĩrĩa nĩakuire etagwo Ithagu. Rĩu nĩrĩo ndarĩtuire Desagu. Rĩu niĩ ndathi ndandĩka Henry Desagu YouTube rĩ ndekĩra video rĩ gũtirĩ mũndũ wonaga YouTube. Ndaikaikara rĩ ngathiĩ kũmĩrora ngamĩkora ina 2 views na ciothe nĩ niĩ ngĩrora. No ngiuga na nĩ ngwenda andũ othe mũkorwo social media mwĩtũmage. Nĩ wamenya ndekire atĩa ithe niĩ ndiĩtagwo Henry Desagu. Ngĩthiĩ ngĩthondeka nyamũ ciĩtagwo Sudo. Sudo nĩ mũracihũthĩra mũno thikũ ici nĩ ũndũ wa cai. Ngĩthiĩ ngĩthondeka Sudo ngĩĩta Nicholas Kiprotich na gũkĩ ngĩĩta Nancy Wanjiko. Rĩu niĩ ndekĩra video yakwa log out ngathiĩ ta ũyũ Nelson Kiprotich. Ngĩgomentera you are the next big thing. Alafu log out. Gacoka ngareply ro ucio niĩ ndauga I am humble. Mũtiũrĩre Ngai makombe. Na atĩ nĩ niĩ ũmũthĩ ũyũ atĩ Ngai ahete followers acio ingĩ ũguo na Ngai amũkinyĩra ũguo nawe mũreka content Ngai nĩ egũtũkinyia hau. Nĩ njũĩ rĩu nĩ gũcoka gwĩka content. Ndarĩ mũrwaru na harĩ kaũndũ serious harĩ mayuthi. Mũndũ wothe wĩ haha yuthi ũmenye depression rĩ wanyitwo nĩ kaũndũ kamwe thomete. Ndĩrũrĩgwo wĩna ma stress na maica nĩ magũikarĩire mũno menya kwaria na mũndũ. Gĩa mũndũ ũkwarĩria. Tondũ niĩ ndakiraga na maũndũ makwa rĩu ona niĩ ndiamenyire. Njĩraga andũ umbue ndĩndĩ ndekorire nĩ ndiĩ rĩu ndĩ umbue ndĩndĩ-inĩ. Shida. Na ona hĩndĩ ĩrĩa mwabangaga ũũ maũndũ maya Mheshimiwa Kororia ndarĩ mũrwaru mũno twarĩ na ndagĩtarĩ thengiũ mũno Mofam arĩa mwandwarire thibitarĩ. Na nĩ ndigithĩtwo ithe ndicokete wega. Na Ngai nĩ mwega ndegwĩka maũndũ mega. Niĩ ndahoya nĩ tũgacoka gũkũ rĩngĩ Ngai ĩkĩte maũndũ mega na ikare na niĩ biũ. Ithe ndiakena mũno. Ũyũ nĩ mami witũ nĩ ndĩmwendete. Ndĩ na brother nĩ ngwendaga moke haha. Brother ciakwa. Tukoragwo tũrĩ atano. Kĩdago. Thank you. Introduce you. Wewe etagwo Njũgũna. Njũgũna hĩndĩ ĩrĩa baba witũ akuire amũtigire class 6 na Ngai nĩ ahete ũhotithio wa kũmũthomithia nginya rĩu campus. Good evening ladies and gentlemen. Ni ikayo yako na kiayo kuro sawa muno. Lakini ningependa sana kuwakaribisha huku kwetu. Huyu ni ndugu yangu na kama venye amesema yeye ndiye amenisomesha maisha yangu yote. As from dad alipopass yeye ndiye alichukulia na mpaka saa hii ni yetu ndiye ananisomesha campus. Huwa niko MKU nasomea Kijerumani. Ningependa sana kuwashukuru nyote kwa kukuja. Huku kwetu tunapenda wageni sana na mkujange tena.
Thengiũ mũno acio angĩ nĩ hena ũmwe ndiũĩ nĩ athiĩ gwetagwo Mwangi na nĩ ndĩ sister ũmwe wĩkĩte haha Thĩka wĩtagwo Joy na ndĩna ũngĩ wĩkata etagwo Gathoni. Ũguo nĩguo ta family tũigana. Wanapona wenye wana wheelchairs wako na shida ya miguu, akina Partners for Life wanatusaidia ile. Meantime nataka kuita na heshima sana Bwana Kororia na timu yake ili wachukue usukani kutoka hapo. Derito Nyumbani Concept, asante sana. Haya. Kuja ilisimamishia watu na kaunga kidogo. Alafu utaanza na Derito Joy wa Nyumbani Concepts. Hapa Dezagu anaweza patiwa nyumba atoke na concept pale. Unajua nimesema kabla Mwesha kuja sisi tunaona wote tukule mara nyingine tena. Mara nyingine tena basi. One more time. Yeah. Wewe kama unasikia wimbo makofi tu. Yeah. Natoire bana waerikana. Macho yako yanasema tena. Lauda hiyo. Sia kwa swanyola. Yesikatoria. Kayora kagera. Bisaidana. Mheshimiwa Kororia kusikia nataka kutoka ninaweza leta yana kama hivyo hapa. Nitaanzia hapa kwa bebe. Kwa kama hivi tutatenda mbele. Yes. Tuweze tena. Tena ndio atasha hapa. Wote ni hapo. Tutashamisa kidogo. Makofi ya juu, makofi ya juu. Makofi ya juu, makofi ya juu. Unataka hivi, lakini hivi tutakaa mbele. Ndio. Unafuatana na basi sana. Ingia hapa karibu na mtu wa Nyandarua baba. Wapi ya Ustaz? Ustaz tuko wapi? Daktari. Steve Boda. Karibu sana mwe. Karibu sana. Karibu sana. Piga hiyo sasa. Piga dana piga kidogo. Piga kidogo. Haya. Shikilia sasa tujione mambo, alafu Kororia tuongeze. Na Kororia ukiweza ukimalizia, tunawaita nyinyi wote kwa hiyo show yetu ya tarehe 28 tuliona na kina Desagu. Mnaweza hata kasirika nyinyi wote mbali hizo tiko zetu ziishe mkimalizana na Desagu, and God bless you. You may have your seat. Kororia anajua vile amepanga ratiba yake. Ateke. Umothe dai na thauti. Mothe okana muruko moyuru niki mutia mutige. Nĩ ndĩraiguire Samido akĩũria andũ we nĩkĩ. Atĩ Samido nĩkĩ? Aya, salimia mwenzako, mwambie amesalimiwa na Kororia. No mwere kũu nĩkuo kĩ? Kororia nĩ arumanaga? Kororia nĩ araruma mũndũ? Wa mwana ngwĩra ndũkanetĩkie ũndũ wa online ona ũmwe. Ongeza hiyo volume kidogo na uguze hai kidogo. Iko sawa? Ni huo. Ndũkanetĩkie ũndũ wa online ona ũmwe. Na nyinyi mũpostaga maũndũ ngoretwo ngĩmwĩra. Ndũkana post ũndũ wa ma waku online. Ugaye wa post maheni mathe. Ndũkana head content yaku na matikuheaga yao. Haunega. Tiga comedian. Rĩu niĩ njĩtagwo Njoroge Kororia na ndĩ mũhonoku na ndĩ elder.
Kanatibu pastor. Wa kanitha witũ wa AIPC aide. Twanyuga njohi na Samido na Desagu. Wanaona magithuka mathukĩtio nĩ njohi. Ti atĩ nĩ kĩndũ kĩngĩ. Nona magĩte kũnyua mweri ũmwe mecoba. Ĩtiguo. Rĩu niĩ kuma ndarũgama na Jesu. Ngĩtigana na icera rĩa ehia. Niĩ njikaraga kwa Jesu. Tũhũrĩrei karuheni mweshimiwa witũ gwĩtwo Mofam karuheni kamwe. Karuheni kangĩ ka Mofam. Mũthuri ũyũ nĩwe watũmire tũmenye Desagu ndaraigua wega. Na agĩtwĩra nĩ kwenda kũnyitĩrĩrwo. Na ithuĩ njohi ĩrĩa tũgũrĩire na nyama. Tukiuga tũcokie guo ngĩtha arata aitũ othe. Tukĩmera tũrũgame na mũthuri ũcio. Mũndũ agĩtuĩka mũrĩa nake na mũkanyua nake. Arwara mũkamũti ikamũtiga. Na nĩkĩo twĩkwo mũthenya wa ũmũthĩ Mama Desagu, we are very happy gũkuona wĩ mũkenu na ũtarĩ na stress. Na twakena mũno mũno makĩria nĩ kuona Desagu akĩhota kũrũgama mbere ya andũ rĩngĩ na agĩtũkenia. Niĩ angenagia mũno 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 mũno. Arĩa maikarĩte kũrĩa thutha ngwĩciria kwĩna itĩ gũkũ. Andũ a Nairobi no moke maikarĩre itĩ na wa gũkũ mahereke a Nairobi maikare kĩ. Gĩcagi gitũ nĩ ya rũgongo Gatundu North. Ĩni ũguo. Bas, nĩ ũndũ wa mathaa ithuĩ tũkĩre gwĩka kaũndũ kamwe tu. Kũrehera Desagu support. Support ĩyo ti niĩ ndutĩte ndĩ wiki. Nĩ niĩ na arata akwa. Na me haha. Tũracokanĩrĩire andũ 20, less than 20. In less than 20 minutes. Tũramwethera 1 million. Na ihũra iruhĩro wega. Matakinyĩte. Gũtirĩ kũndũ ũngĩtwarwo nĩ mũndũ. Nĩ gũikara maica maku na harĩa ũkinyĩte wĩikare ho. Ũtonga no thĩ nĩ heanagwo nũ? Nĩguo. Heaga andũ mũhano na mũndũ ta rĩrĩ. Ndĩmwĩre tau. Kũrĩa ahunjia mahunjagia ngaigua mũndũ ũcio nĩ ahunjia kiugo. Nona mũndũ ta Bishop Ben. Rĩu nĩkĩ kĩramũthekia. Ahunjagia kiugo aigua mũndũ ũcio nĩ ahunjia kĩ? No tokorwo ndarĩ athiĩ thukuru ya thio. Na arĩa mathiĩte ya theology gũtirĩ kĩndũ mahunjagia tũraigua. Nĩkĩ tondũ Ngai nĩwe wĩkĩraga kĩheo kĩa mũndũ thĩinĩ wake. Ta mũndũ ta Samido rĩ athiĩte kuoywo thigari. Na akara raini na akoywo na agaturĩinwo. No kĩheo na gĩtirĩ mwena ũcio kĩmwena. Niĩ ndahũragĩra Pius Mũirũ piano na Jesus Wina piano. Na nĩ ngũruta nginya rwĩmbo 2010 na rwĩ YouTube. Rwĩmbo rwakwa rũkote. Na ndekĩrire 2010 na nĩ rwa worship ma. Na tũinire mũthenya ũmwe na Ciro wa GP. Akĩina giginyani. Na nĩ ngĩina mawĩko. Nĩmuona? Guti hanini. Rĩu no nginya ngũina. Na ndĩmwĩre ndĩ mbere ya Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Thutha wa mweri ũmwe agiginyani gũtirĩ mũndũ ũtarũĩ. Rwakwa nginya ũmũthĩ na mũrore. Ikũrai thaa ici. Rwakwa rũtirĩ rwakinyia views 15,000. Mĩaka 10. Mĩaka igana? Ndeta andũ ngui ikinyaga. Na andũ nĩ maraheire content. Ndathire ngĩhingũra account ici ya Gatundu North constituency ya maũndũ serious. Na ya Elijah Njoroge ya maũndũ morimũ. Ndekĩra ũrimũ ikinyagia views 10,000 na kĩndũ. Ndekĩra bara twĩkĩrĩte
40 comments 21 comments no ndamenyire andu othe makoragwo mari aguru ngimenya tukugurukania na nega na riboro netu ni no au riu turi othe ni ngai tukinyitia nega riu tutikwenda kuria tutikwenda kuria mathaa no ngatho tugucokeria family ino ni undu wa gutu welcome wega muno na twari andu manjega piu riu gira tugeithio ni arata itu twambiriirio ni Mofam tuthi uguo twarikia no kuneana mbia turiki sherehe iko na ni ndinyuaga ni tugubanga itu wega twambe tugeithio ni Mofam muhurire iruhiro gagiuka Bwana asifiwe. Amen. Habari toma kwa jitagwo Mofam JM niguo andu manjitaga na ni ngoragwo ndi patron wa kanitha wa JCM na bishop wakwa ni akujirite ndimugeithie ni mwageithika riu ni mundu gwitwo Desagu tukoretwo twina ndugu nene muno ni gukorwo o hindi iyo twari nduguri-ini hindi ria uria andu maceraga twakoretwo tugicerwo hamwe ona uguo kururia auga ona kunyua twanyuaga turi oha na hindi ria murata waku kunyitwo ni undu ri ndwagirirwo kweherera murata waku tondu ni agia ni thina tondu hindi ria Desagu arakoretwo atekuigua wega ri ndamakire ni kuona ati ona hindi ria ndapostire Desagu ndiraigua wega andu maugire ati ni kakara ni gubanga arabanga niguo aheo ki aheo mbeca no Desagu ari serious tondu gwiciria ni kumukua muthenya wa mbere riria ndakorire mamu wao na ndarorire mamu wao ngiona na mamu wao ni ari hinya tondu Desagu ndararia na ikarite street no ngimugarura no agaruruki uguo ndimakiuria atiriri Desagu ndandika andu makiria kuria Desagu ri niki araikara uguo ndaragaruruka tondu mbica iria ciothe hihi turakoretwo tugipost Desagu ndagaruruka aikaraga uguo na Ngai ni mwega Desagu ahiana uguo ahiana kirindi ingienda kwira to andu aya yang ngwenda kwira andu othe maundu maria hihi ungikorwo ukigerera menya towe wiki uragerera either ni maundu ma family kana ni maundu ma kwaga mbeca njire ona andu aya nini ona kana andu aya hihi mundu ungikorwo akigerera challenge cia gukorwo ati ringi urona ati ni mbia noguo mweru ati tiga gucompare maisha maku na morio wikuwe maisha maku wika tondu hindi iria uguthii ugathukuma ukona gia kuria rucio uria gugakia ni Ngai uwi tigana na rucio uria gugakia ni Ngai uwi tiga kugia na pressure ati ng'ania na ngari ng'ania ni arekire ng'ania twathomaga nake iyo niyo pressure iroraga andu ukakora ati ni unyitirwo ni pressure wathitukira ni waku ni undu wa kugeria gutengenania na andu aria angi na we ndukinyite hau trust the process agikorwo muthi ukuria ngima na iria ni umuthi na wiganire ni uguo na agikorwo muthi uguthiaga maguru ri thie mau maguru tondu ona kwena mundu wina ngari na arerirwo ni ndagitari ndugathie na ngari iyo athie maguru tondu ni arenda anyihie ki anyihie maguta na yo ra complain ati ni uthire maguru uguo mundu ni a balance idirio ragerera challenges tiga gucigagirira mutwe ona ni ndanathire challenges ndi mundu munini challenges nditu muno tondu ona korwo ni gutaragwo andu aria mahihi mangiuragiriri ingiri list ni gukorwo ndaumite gwitu kure soi atwaciaritwo turi 10 na aciaria mami ndamuria riu uguthii atia ni ndirenda guthii form 1 uguthii atia na ndirakiigua mukiuga gutiritie amenjirire mbia gutiri riu uretie mbeca cia guthii form 1 na ici ciana iretia gia kuri
nä kå raga ingä å ragire ndathiä kwa mama witå akä ona ciake citirä ireka atä a iracoka cukuru nä gwetha gä barå a kä rä a kä hakuä wambe å teithie maitå guo nä guo ciana icio cione gä a kå rä a nä ndagire gå kinya haha nginyä te å guo tigagai kwä iganania iganä ra nä å rä a gwathiä hä ndä ä yo na wä re Ngai atä ikinya rä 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 ngä wenda thimathiä te atä tondå waiganä ra nä å guo å rä a kå rä Ngai nä egå gå kä rä ria må thenya å ngä mwega na ndå ngä nyitwo nä pressure kana må rimå kana wä iguage å tarä sawa nä å ndå wa maå ndå marä a å ngä korwo å kä gerera å guo andå arä a magä korwo mena maå ndå maragerera mwä he hinya åkamenya rå cio nä rå rå kä a rwega å guo niä nä ngenete må no nä å ndå wa thabarä ä rä a tå thiä te na Ndesagu na mamu wao na nä tå kinyä te å må thä å yå tå kinyä te å guo niä nguga atä Ndesagu thabarä ä yo ĩngä ĩtigarä te na harä a å kå nyitä rä rwo ikinya rä rä a å gå thoka å kå re biå na niä ndigå gå tiga tå gå thiä tå rä o thabarä ä mwe na thä nginya twä ke atä a nginya tå rä kie maitå na nä ngwä re atä o å rä a tå koretwo tå kä onana no tå rä kaga atä no tå rä onanaga na Ngai nä egwä ka atä a Ngai no egwä ka å ndå å ngä cenjia må tå rä re waku nä guo hote kå rå gama na ciana icio ingä tondå harä ona ciana ciä handå harä koguo andå arä a må gå kä te Ngai wa muoyo wa må rata Mone karuhendi kamwe. Very good. Thank you nä kå ma support na nä wo tå mire tå menye horo wothe na watå matå ke tå tongoretie wä chairman no thiä na mbere na gå tå teithia å guo rä u ngwenda kå hoya nä å ndå wa mathaa twone cia kinya 6 nä å ndå wa nduma aya angä twä kwä yuga rä twa na kå rä a å koragwo nä guo tå rä twä na Mr. Nderito tå Mr. Nderito uyu nä mwe arä marutä te mbia mobam nä mwe arä marutä te mbeca må thuri å yå nä må thuri å ngä å rutä te mbeca Mwathani agocwo njĩtagwo Ndĩritũ Joe nĩ ndutaga wĩra wa mĩako na kambuni ĩtagwo Nyumbani Concepts na ĩngĩ ĩtagwo Quality ĩkaga interior design kũrĩ Bwana Ndesagu ndĩrakwendithĩria maũndũ mothe mega tondũ rĩu nĩ gũikũrũka na kwambata na rĩu harĩa tũrĩ no kwambata nĩguo I'm wishing you all the best and thank you to Mofam na mheshimiwa nĩ ũndũ wa gũtwĩta nĩguo tũ support Ndesagu. Thank you so much. Ruhe karuhe kamwe. Thank you very much. Tugeithio riu ni Dr. Murimi. Thank you. Ndagĩtarĩ. Mũrĩega? Hama nĩ tũnjĩtagwo Dr. Joseph Murimi no tanauga ũndũ ũyũ nĩwe watũmire tũmenye ũrĩa Ndesagu ahana mena moba mahũrĩire. Niĩ mwenyewe ndĩ mũkenu nyuma Homa Bay thita ndathi nginya Eldoret koguo ndikomete 5 hours kuma Eldoret nginya gũkũ almost 6 hours ndikomete no nginya njoke to celebrate hamwe. Mheshimiwa, thank you for this. Karibu. Thank you for this. Small farm asante. We are happy. Ndesagu tunakupenda sana na tuzidi kumove pamoja. God bless. Na bauti mwone wa kũrĩa akoragwo ũyũ akoragwo kũndũ gwĩtagwo Save a Life. Save a Life. Niĩ nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Save a Life organization ĩrĩa twĩkaga tũthiaga Kenya ng'ima tũthiĩ andũ mena tumors. Kwa hiyo na mũndũ wĩna tumors kwanyu thi harĩa Google andĩka Save a Life community nĩ ũgũtuona and we can help you. And I have been working with Ndesagu kumarwara na mam kwa hiyo tuciothe and as a friend ngiuga ndikũmũrekeria and it has been amazing. Mũno mũthĩ ahana ũguo ngakena na this is amazing. This is amazing. Thank you. Aya ruheni rwega ũyũ nake etagwo director wa Gorgeous na nĩ arutĩte mbeca aria nĩarĩrĩire ya time. Mwathani agocwo etagwo Jackie, director wa Gorgeous Technical mwena Kabathĩka thomithagia maũndũ ma technical courses koguo ũngĩkorwo nĩ wende technical courses no ũnyone harĩa kando. Then Ndesagu eka ũndũ wa requestĩte about your brother sometimes back kosi ĩrĩa kwenda gũka nĩ ngũmũthomithia yothe. Ndesagu atũrĩte mũrata wakwa mũno. Ore turuheni twiri kaira tutukuya kwĩkoragwo bas ĩyo ti responsibility ya mũndũ ĩni nĩ responsibility yao na mũtumia na kũu nĩkuo
Oh, nake etagwo Mheshimiwa Mwenda. All the way from Meru. Na kandeno ndĩmĩtigĩrĩire o gũthera. Nginya bodyguard yake ĩkorwo ya bodyguard yake rũgama. Oka. Ona ũrĩa cirathera. Rĩu ici rĩu nĩ mĩĩrũ rĩu. No nĩ thutha wa kitikio ya gĩtĩ. Nĩtuona andũ acio. Tarora andũ acio we. Teta bodyguard yake. Na nĩ ũmwe wa arĩa marutĩte kĩ na nĩ mũrata wakwa wa tene mũno mũno na nĩ ararũgama gĩtĩ kĩa mũmbunge kũrĩa Roysambu constituency ndio ararega kũrũgama kwao nĩkĩ no na Nairobi nĩ kwa andũ o ndiye mheshimiwa. Thank you so much. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Moses Mwenda ama Mwenda Kenya One. Mimi am a businessman but also mimi ndio founder wa Mwenda Empowerment Foundation ambayo ilikuwa imeita Ndesagu kwa ofisi. Wakati niliona maneno ikienea kwa mtandao, I'm the first person actually before Mofa kuita Ndesagu kwa ofisi na tukaongea maneno mingi, lakini hiyo wakati alikuwa sawa, na baadaye nikakuja nikaona hii maneno ambayo ilikuwa inaendelea. Mheshimiwa akanipigia simu akaniambia, sasa mtu wako ambaye ni rafiki yako ako na issue. Na nilifurahia sana vile ambavyo aliita marafiki wake kuja kusaidia, kwa sababu tusingojange wakati mtu amekufa ndio tunaenda kumsika. This is the high time. Ile mtu wako kwa shinda na akiwa uwai ndio wakati wa kumsaidia. Na niambie mheshimiwa jambo moja. Kururi unajua ni rafiki yangu wa miaka mingi sana. Tulikuwa tunatembea na Kururi ya Ruiru before akuwe MCA. Na alinifanyisha kazi mingi sana pale kumkampenia ndio akuwe MCA. Huyu anaweza thibitisha hayo maneno. Na ni rafiki yangu lakini very controversial. Lakini ni mtu ambaye anapenda watu. Unajua Biblia inasema katika kitabu cha Isaiah chapter 32 verse 8, a generous man devises generous things and by generosity he will stand. Kwa hivyo Kururia pamoja na controversy yake atasimama, si ndio? Endelea na hiyo kazi mzuri na mjenge constituency yako mahali ambapo umechaguliwa. Make sure watu wako salama. Mimi nikija kuchukua hapa Roysambu, kwa tunapatana na wewe mbunge, unanielimisha moja mbili ndio tukisonge mbele. Wacha niambie wale vijana ambao wako hapa jana. Vile mmeambiwa na Ndesagu na niko na uhakika amekiri hayo maneno. You must understand that God's time is the best time. Unaweza kuwa juu, Mungu akurudishe kidogo chini ndio ulani, si ndio? Kwa hivyo ni vizuri kwenda na wakati wa Mungu. Na pia usipewe pressure. Kenya sasa kuna pressure mingi, upande left right, kwa familia, kwa wana Facebook, kwa wanasiasa, kila mahali iko pressure. So jua vile utaweza, usijiweke kwa depression kwa sababu ya pressure ya watu wengine. Sawa sawa. Kwa hivyo mimi ndio founder wa Mwenda Empowerment Foundation na kazi yetu ni kusaidia vijana kujirealize, wale ambao wako na talent na wengine wengi ambao wamekuja kwa ofisi. Tumekaa chini tukaongea na tutaendelea kuongea. Mbarikiwe sana. Asante. Ole Karuheni. Ananiambia ati niangalie constituency nisisimame Roysambu. Ko igioka ingimutharia inyuo. Niĩ ndiendaga kũmenya ndũgamaga ĩnĩ hoya. Na kũu nĩkuo kĩ? Rĩu hoya Ngai ndikandarũgama mwehere. By the way. Bas, no ũngĩtũithanĩtie. Jo. Sasa ni jina tu. Huyu anaitwa Joe Mwaura Karanja
my age mate, circumcision mate, everything mate, school mate, primary mate, everything, same village. Na anakuanga TV 47. Say hi. Bwana asifiwe. Amen. God is good. All the time. And all the time. God is good. Desagu, God is with you. Na niseme ndugu yangu Kururia, umesaidia content creator. Na vile unaendelea, wewe tutakufanya president of the boy child. Umeshikilia dada Sara, ingawaje ni kijana, si ndio? Ameshikilia Disagu. Sasa anza program ya mavijana. Tuinue mavijana, especially these content creators. Si ndio? And we empower them. Mental health is very serious, especially to us content creators. Tunaingia kwa industry tukifikiria kuna pesa, unapata vijana wanateseka. Ama sio Ndesagu? Lakini tushikilie. Kule bungeni leteni miswada yenye itasaidia our content creators. God bless you. Maigo yale teana gathungu na ndamu cindaga. Aya, rugama Pastor Gicuhi. Uyu ni Pastor Gicuhi wa kanitha wa AIPCA. Mugore Karuheni. Thank you very much. Next, Mheshimiwa. Msitoka Mheshimiwa Gasihi wa kuria Mangu niwe PA wakwa wa Gatimu North Karuheni. Hau thutha aina Esther Kirugame. Vice Chair wa CDA Gatimu North Makofi. Na hau twina wa Kahia makofi moja na ndari mundu. Ni ile tu akwathi yake na he ukiotari mundu ka. Oh ni karete muno marketing. Ma brother. Oh no anothi nake ndia ndu ukahandu makione. Atundu no thi. Wega. Mwathani agocwo. Amen. Tumukume Yesu Kristo. Tutagocirwo kuma Gatundu no thiharia Kamwangi. O ni mheshimiwa wakwa. Akuma Ruiru. Tugacoka tugatengera Gatundu no thi. Turorete Roysambu. Ibo tione sawa. Rutire ndani-ine mwaka Gatundu no thi. Mundu umwe rutire guku. Atwehererie nja. Jamu. Samito. Yondo woguo Joe auga. Nĩ tũgwĩka mũcemanio wa mũndũrũme wothe ũtigĩtwo nĩ mũtumia wake na akaohwo. Wanyita. Atumia matikanoke. Atumia matikanoke. Na guest speaker nĩ wa mũratha. Tondũ tũtigũkua twĩrore. O watigwo ũkanyoini group. No niĩ ndĩkĩro. Hau nĩ wega. Na nĩgetha tũkorwo twĩ sawa. Leta 1 million ndio sasa kabla tusalimiwe na Madam Boss. Ukamune. Wewe ndio tũrathiĩ tũraihu nawe andũ manjĩra twĩ nawe thikũ ici. Na niĩ ndingĩthũra no tũtikĩiga. Mũndũ yũmĩre wega. Ni mwega eh? Sawa. Itu sawa. Jidera ideo ni wakwa. Ni mwega. Na hindi ciothe. Ani njitagwo Ndama. Twaria Gikuyu guku tondu ndi wa Gikuyu. Njitagwo Ndama Mobile Spares, murugamiriria munene wa kambuni ya Ndama Mobile Spares. Na nyambe njokerie mheshimiwa Kururia ngatho ni undu wa initiative iyo yake. Yatwanjĩrĩirie na dada Sara, and we are there to support you mheshimiwa. Na Mofam tucokeria ngatho muno tondu tiga ni Mofam iyo na tũtingĩamenyire ũhoro wa Desagu. So you have played a very big role kunyitĩra mũrata waku na kũmũnengera gũtũ na gĩthũri gĩa kũrĩrĩra rĩrĩa atarĩ sawa. So nikio tũkĩte gũ support and we continue supporting you Desagu. Na o toguo andũ anini merwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mofam. Rĩrĩa ũratindĩkĩrĩrio nĩ o mũndũ ena ma stress make na mathĩna make na maũndũ make, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na ma stress make. Ona ithuĩ twĩna biacara rĩmwe nĩ ithiaga thĩ ũkaigua biũ gũtirĩ sawa na ti kwega na ndũgũkua nĩ ũndũ ũguo, nĩ kwĩnyitia na ũkeũmia na ũgetha gĩthũri gĩa kũnyitĩrĩra. Na ndĩramwĩrire handũ hangĩ tũrarĩ content creators atĩ o mũndũ ũgĩkora wothe ũreka
ukahoya Ngai akuhe your destiny connector niguo rugire Ngai ire kuma iguru na mbeca akurehere. You will pray God to give you the right destiny connector to gwika contact na Ngai toru ni iguaga ri ende gukuhe. So you be wise in anything you do na Ngai wa moyo amurathime. So tutakuwa tuko pamoja na wewe na najua all will be well. So thank you so much. Aroheni kangi ka ndama nduri na atumia muno na ndĩrangenirie mũno ndeiguire mũhunjia ũngĩ akiuga mahunjagia na baba wao. Ndakena mũno na nĩ mũrata wakwa wa tene mũno na ndĩmũhoyagĩra Ngai amũrathime. Ũngĩona mũndũ ũrahota makĩria ma mĩciĩ ĩrĩ ĩtatũ mũndũ ũcio ti sawa na hatirĩ mũndũ aumĩra bara na gacuku kũhoya irio ĩti wega na arutaga mawĩra merĩ, ũmwe wa ũtukũ na ũmwe wa mũthenya na nĩ wa thirikari na nĩ mũthuri mũrata wakwa mũno, oke atũgeithie na atũrehere mirioni. Ũguo Samido akĩaria nĩguo Desagu egũka haha, wa mũratha akĩaria ũkonyite mirioni yaku tondũ ithuĩ mathaa no tũthiĩ nayo anytime. Ĩti wega, wapi makofi ya Samido sasa? Mũrega inyuothe mũrĩithania ũguo rĩera-inĩ, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Arĩa matakĩũĩ njĩtagwo Mũcoki, ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Na mũciĩ ũyũ niĩ ndirĩ mũgeni, njũkĩte mũthenya ũcio hĩndĩ Desagu ehĩirwo, tũgĩũka tũkĩmwetha gũkũ ũtukũ. Mũtiraigua? Nĩ mũkwĩrwo nĩ aya. Mũciĩ ũyũ ndĩrauga ndirĩ mũgeni, nĩ njĩrĩga gũka hĩndĩ Desagu ataiguaga wega na atuona akĩũra. Tũkĩmwetha gũkũ nginya thaa thita cia ũtukũ, no nĩ acokire agĩcokia mũthenya ũyũ ũngĩ. Reke njuge rũgendo rwakwa na Desagu rumĩte kũndũ kũraihu mũno. Nĩ ngũririkana itananjia kũina nĩekĩraga content ciake Facebook na ndakombaga bundles mũno, ngathi kũmwĩrorera agĩtua Eyewitness. Rĩu mũthenya ũmwe tondũ ndekunĩkanagia mũrĩngĩti-inĩ ũguo, kawatchagĩra content ciake mĩrĩngĩti-inĩ, ngĩcererwo nĩ gũkoma na ngĩgarũrũka ũguo ngĩhutia mũtumia wakwa akĩnjĩra thiĩ kwĩ Desagu. Akĩnjĩra thiĩ kwĩ Desagu. Ũguo karũgendo gake ngĩtua kana story ciakwa na Desagu ngĩtua gũciaria no gũkĩire. My brother ndĩ hau support, nĩ ũĩ tumĩte kũraihu na ndaugire mwana wa kahĩ one mwago. Sisi twakũrehera tuĩke kĩguni kũrĩ we na family yanyu. Asante sana. Ũkambo ndĩgathi ya kũrũria ũtheithia andũ. Haya, nĩ mwakinĩ nĩ Samido? Nĩ mũthuri mwega? Nĩ mũmũhoyagĩra? Na mũheci hau auga andũ arĩa matigĩtwo nĩ atumia ndingĩthũra ona niĩ ngĩnjethera mirioni ĩmwe na ĩyo nĩyo tũreka event. Ĩtiguo? Bas, rĩu nĩgetha twĩte Mama County atũgeithie, tũkwenda gwĩta Desagu. Ĩti mũthuri mwega na tũthikanĩrĩrie mirioni ĩmwe ti kĩndũ kĩngĩtũma maũndũ make macenjie mũno, no ĩngĩhũthĩrwo wega no ĩmũkinyũkie handũ. Ithe ti ũhoro wa ma na tondũ nĩ mũthuri mwega nĩ akinyĩtie nĩ anyitagĩrĩra mami wao na mwanake wao, ona rĩu no ekũmanyitĩrĩra acoke